Nito nä tå rende tuä ke ona upgrade na no nä catchment area nene må no tondå dispensary ä rä ngä hakuhä nä gacera na catchment area nene må no na nä ä kå hå thä ria anake wä ra å coke å ririka nake nä arä tå nyitagä rä ra basarä gä må tiraheirwo kwä mwana å raimirwo wa day school Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana mchungaji, tujakula nimena gukena undu mega. Leo andu akagithijera imoko. Ewa umenye uri ukumacokanĩria mathondeke sako kana akorwo nĩ marĩ sako rĩrĩ baba nĩ tũretĩkia kũhĩtũkĩra guoko gwaku Ngai twĩna maũndũ manene tũigĩirwo na marĩa ithe witũ na mheshimiwa nĩ atũikĩrie rori o hakuhĩ 10 tũgũthondekĩrĩria na gĩtũmi na ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twagũcokeria. Tirĩ mwana ũtanaheo basarĩ mwana wothe ũthomagĩra kandara ona rĩu ũrĩ hamwe nake na nĩ ũgũtũrania hamwe nake gĩtwĩtĩkĩrie ithe witũ kwamũkĩra nĩ ũbuataga rĩrĩ andũ acio tondũ amwe nĩ agũkũ na tikari agũkũ tondũ nĩ maregeire na tũĩ kũna atĩ ndungata ĩno Jehova Ngai hena handũ kwanza hena handũ ahutia na thengiũ mũno tondũ no aria mheshimiwa haha na tũraihi akoguo nĩ gĩtuo kĩnene ndĩrenda gwĩta mũtungatĩri witũ ũyũ wĩtagwo Mwangi na ndaikaraga gũkũ na barano no ahũthagĩra akĩinũka tondũ wena ngari yake ngari andũ acio Nairobi merwo makirie kanua mheshimiwa aronji barabara atongoria kĩrĩma nĩ maracemanĩtie na no wega kwaranĩria kwĩragwo kwaranĩria nĩ kwendana na njuge tũtongoretio nĩ mũtongoria witũ wa kĩrĩma His Excellency Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ atũcokanĩrĩirie ke njuge rĩu tũraria kĩmwe o toguo araigĩte hĩndĩ ĩngĩ atĩ ũngĩkona mbogo cikuhanĩrĩirie cikaranĩtie itikaranagia nĩ wendo cikaranagia nĩ kũmenya ũgwati ũrĩa ũcirigicĩirie na nikio riu tunyitanite tukaria kimwe ni ronire ni turacirira horo wa kone kindu ta kahua riu ni turathire turaheo mbeca turaheo bilioni 4 uguo he murimi wa kahua o murimi urimi kilo turaigire ririhagwo na ciringi 80 na kiu ni kiambiriria ni tuguthi na mbere na gwetha mbeca nigetha tutigirire urimi witu andu othe akirima ithuothe turi arimi guku tutigire twagacithiria uthii wa na mbere either ni urimi githomo wakiwa barabara wakiwa mathibitari oguo ndaiga tutigirire maundu macio mothe twi kindu kimwe kamwe ngikoyaga ndiri ni tugutwara matura ma maitu ni tugutwara itura riri ritu guku kirima na mbere.